Ica ikuhĩ ndereti ĩgiĩ mũrimũ wa kansa kwanĩrĩrwo ta kĩng'ũki nĩ ĩrakoretwo ĩnyitithĩtio thing'a. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia atongoria na andũ marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na mũrimũ ũyũ. Mũrimũ ũyũ ũngĩmenyeka tene no ũrigitwo, no ĩndĩ watherema nĩ ũtũngagia mũndũ mathĩna kĩhĩri ta ũrĩa Teresia Waithera aratarĩria. No mbere ĩyo rĩ, no igua nĩndaiguaga mwĩrĩ wakwa rĩngĩ ngathiĩ ngathondekwo arthritis, ngaigua marũngo nĩ mararehe thĩna no ndiramenya kĩũndũ kĩrĩa gĩgacoka gĩtuthũke. Ngaigua kwĩ hĩndĩ ndĩraigua heho nginya kwĩ riũa, no rĩu nĩguo ndacokire kũmenya thĩna ũcio nĩguo wakoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kũringana na ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ wa Maragua Stephen Ngigĩ, kansa ya nyondo na kansa ya nyongo ya ũciari nĩcio cirathĩnia atumia na gĩkĩro kĩa igũrũ, gũkũ kansa ya njĩra cia ũciari ĩkĩoneka kũhatĩrĩria arũme na gĩkĩro kĩa igũrũ. Na ĩrĩa common mũno tuonaga nĩ ya nyondo, na mũthemba ũrĩa ũkaga mũno gũkũ wa cancer ya nyondo nĩ ĩtagwo ductal cell carcinoma. Nĩ tũcokaga tũkona andũ angĩ maroka na cancer ya njĩra ya nyũngũ ya ũciari ĩtagwo cervical cancer. Nĩ tũrona ningĩ athuri magĩũka gũkũ na mũthemba wa cancer ĩrĩa ĩnyitaga njĩra ya mathugumo ĩtagwo prostate cancer. Ningĩ athuri no mararwara mũno cancer ya mũmero. Na kuona gũtirĩ kũrathundũrwo ndawa ya kũhonia mũrimũ wa kansa, kũrĩ na ndagĩtarĩ kuma mwena wa Gĩturo Kandara kwĩrĩkanĩte arĩ na kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ kũhetũkĩra ndawa cia mĩtĩ. Nĩ ngoretwo rĩu ngĩgĩteithia andũ, andũ a cancer, nĩ atĩ niĩ thondekaga mũndũ ũmwe mũthenya. Mũndũ ũthiĩte India agacoka, mũndũ ũthiĩte kũ, ona mũndũ ũthiĩte India merĩ matatũ, nĩ ngũgũthondeka na ũkĩre na ũthiĩ. Teresia Waithera kuma Kangarĩ Kĩgumo na Rosemary Karagũ kuma Kabati Kandara nĩ amwe a arĩa makoretwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo na kũringana nao maugĩte nĩ mahonete thutha wa kũhũthĩra ndawa ici cia mĩtĩ. Na ndĩracinyuire mwaka ũmwe, mĩaka ĩrĩ wega. Ĩĩ, ũhoro ũcio ũrathira na ndĩigua nĩ wathira. Ndathondekwo nĩ acokire akĩnjĩra nĩ wega to nĩ wega kanyamũ kau ka ũimbo tondũ gatinaibũkana, tũthiĩ Maragwa district nĩkuo ndathire akĩnyonithania na ndagĩtarĩ ũngĩ, anyonithania na ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ aigire no mũhaka nyondo ĩno nĩ compulsory yambe ĩrutwo nĩgetha tuone mũrimũ ũcio kana ũrĩ oho. Na yarĩkia kũrutwo gũtirĩ kĩndũ kĩonekire tondũ nĩ ndambĩte kũnyua ndawa cia ndagĩtarĩ wa mĩtĩ. Ona kũrĩ ũguo ndawa ici nĩ ciĩkĩrĩirwo nganja nĩ ndagĩtarĩ mũnene wa Maragua Stephen Ngigĩ akiuga njĩra iria njagĩrĩru no iria ihĩtũkĩtio imwe ciacio irĩ gũthĩnjwo. Conventionally ithuĩ tũĩ cancer no ĩhonirio na maũndũ marĩa tũrũmagĩrĩra ta mandagĩtarĩ. Ĩngĩkorwo no ĩrutwo nĩ ĩrutagwo, ĩtagwo surgery, na ĩngĩkorwo ndĩngĩrutĩka nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo radiotherapy na chemotherapy. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ ndawa tũheaga andũ cia kũhũra germs icio cia cancer. Koguo tũtingiuga atĩ cancer ndĩngĩthondekeka, no tũtingĩra andũ aitũ atĩ makanyue ndawa cia mĩtĩ atĩ nĩ mekũhona. Ona kũrĩ ũguo ndagĩtarĩ Samuel Kĩmari augĩte mũrimũ ũyũ ũremaga kũrigitĩka angĩkorwo nĩ ũthũkangĩtie ciĩga iria irĩ bata mũno mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Mũndũ angĩkorwo nyamũ ĩyo rĩngĩ nĩ ĩgĩkinyĩte mũico, no ĩgathũkia ciĩga iria cigaga mũndũ muoyo rĩ, irĩ ithano rĩ, ĩkorwo nĩ ĩgũthĩte ithatũ, ĩgagũtigĩria ici, na icio igĩrĩ ĩgũtigĩirie itirĩ igana kwa igana. Rĩu no igua mũndũ ũcio kũmũ-reverse no mũritũ. Na kuona mũrimũ wa kansa kwĩrĩkanĩte ũcũngagĩrĩrio nĩ mũrĩre mũru, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gũcokerera irio cia ũndũire kuona itigaga mũtũrĩre wa mũndũ hatĩka-inĩ o yothe. Andũ-inĩ ha Njata TV kuma Gĩturo, Kandara, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.